wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ Ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Igoro nĩ thũ igoro cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ igoro nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo
giakwa gĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro niarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Thadika hoto nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nĩageta arĩa atheru
nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Nĩ
magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wa kinya wa Mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Yeah.
Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo, mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ, yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo. Gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan. Tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ. Tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. Ũyũ waragia na cioneki na iroto. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga.
na niwe Ngai uria ngutura ndungatite ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao ndathatia muonere wao wa maũndũ ndathatia mwĩcirĩrie wao ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua tũkũgoca Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengio mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu nĩ thengio Ngai wa igũrũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru na twakwĩra nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era nĩ tuonete tũkĩhũma no ũyũ nĩguo mũico witũ no nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twatoranĩrio nĩwe twoiga nĩ ũtũtoranĩirie ona twageria kũgariũrwo atĩa nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ nĩ tuonete wĩ Ngai twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru Ngai ti-itherũ nĩ tũteng'erete ti-itherũ nĩ tũhũmĩte nĩ tũcaĩte no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ tondũ nĩ warĩkia gũthira twakwambararia twoiga wĩ Ngai twakwambararia twoiga wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku korwo nĩ thũ iroragio tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku tũkiuga wĩ mũtheru Ngai tũkiuga wĩ mũtheru mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno korwo nĩ thũ iroragio mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ thirikari ya thĩ yaria thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega ti-itherũ nĩ tũhũmĩte nĩ tũteng'eretio tũkanoga no ndoiga wĩ Ngai tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024 maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday nĩ tondũ wa mahoya ma Friday mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ ndathĩrĩria mathire tondũ nĩ wĩra waku marorota
maga kwirira na gwitaukwo na memenye wira uyu ndungioroteka wira uyu ndungithira ndambararia guoko gwakwa na iguru ta murabi wiothikagiriria mahoya ma andu aku onia thu citu wi Ngai onia thu citu wi Ngai onia thu citu wi Ngai ni tondu wa wira waku kiumbe thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nyondo woria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Akorintho wa keri muhari wa 9 kwambiriria 7 mundu nieke ota uria ashirire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunje giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. We mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV mwathani arogocwo niye njitagwo mutungatiri Bedi wa John maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi kwambiriria muhari wemwe makauga atiriri nginyeria wega waku Ngai nginyeria wega waku amu ni hari we ngoro yakwa igiritetie eni kigunya-ini kia mathagu maku niho ngukigiritithia o nginya kianangiko giki kihituke nikio turagwitira mahoya maitu ma o mweri ma kuhithwo ni Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026 maria marakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kwambiriria thinacara cia rucini nitucemanie muthenya ucio. Thiini wa thama 33 mweri wa 14 ekuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. We wi Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume thakame ria toragia ndamathia na andu ake thakame ria toragia saitani na andu ake thakame ria toragia mucukani na andu ake ndahoya utugi wa matuini uria utacenjagia no tagarurukaga ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we na nikio tafarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutuiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwaini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha
turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona, tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mangĩ maingĩ ni o gũkũ mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni murata wa Ngai TV. Jesu araukie ubete thikutatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ona kunyonekanira ni ukoretwo na hinya, ni ukoretwo na thayu,
ta iria ni ngoretwo nacio ngwenda tuhoe nigetha tucoke turanie ni atia twirane ni atia tugithie na mbere na guthoma ibuku ritu ria Ezekiel 12 na nitukuririkia umuthi nigetha no ni uria roho wa Ngai egututeithia na uria roho wa Ngai witu egutwarana hamwe na ithuĩ kei tuhoe. Ngai wĩ Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha. Twahoya kũhithwo nĩwe tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrenda kũhithwo nĩwe. Ũgwati nĩ mũingĩ, ũkoroku nĩ mũingĩ wa indo ũrĩa ũrĩ nja, merirĩria nĩ maingĩ motunyani, no hitha andũ aku. Tũhithe Ngai. Tũhithe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩama, hithĩra kĩgongona gĩkĩ, hithĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mahithe tu tondũ wĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩaku rĩa Ezekieli, kiugo gĩaku gĩtheru kĩrĩa ũtĩĩte. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tũhithe Mwathani, tũhithe Ngai kĩgongona kĩama. Hitha andũ aku, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũhe ũgitĩri, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara
Arogosho. Ũndũ wa mbere nĩ njuge nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ, na thikũ icio igĩrĩ ndingĩrĩte, na nĩ ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ maritũ mũno, na ngakĩra Ngai nĩ thengio. Twĩ ihinda-inĩ iritũ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Twĩ mahinda-inĩ maritũ, na nĩ mahinda mamwe ma marĩa tũrenda kũhithwo nĩ Ngai. Twĩ mahinda-inĩ ma kwenda kũhithwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno Ngai ahithe nginya na ibanda citũ, ahithe nginya kũrĩa tũrutagĩra wĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkĩtwo nĩ maũndũ mamwe ma marĩa ngoretwo ngĩaria. Na ndiaragia na thimo tondũ ndingĩhota gũthimũra, nĩ ndigateng'erie mahinda na mathaa. Wa mbere njuge nĩ pole sana nĩ tondũ wa andũ a Gĩthũrai 45 gwĩkora haceke biacara cianyu ibamĩirwo tukũ, nĩ mĩgũnda ĩyo ĩrendwo, thoko ciothe nĩ ikũbamĩirwo, kũndũ guothe kũnganagwo nĩ gũkũbamĩirwo. Nĩ andũ arĩa akoroku, nĩ gũgwakwo mamall, gwakwo manyũmba matarĩ na ũteithio, tondũ ihinda-inĩ rĩa gwaka manyũmba. Rekei tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩre Ngai atũhithe, tondũ kwĩna hinya mũtangĩhota gũcindana naguo. No nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na Ngai ũrĩa hunjagia, na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ tũkoretwo tũkĩhoera biacara cianyu, nĩ tũkoretwo tũkĩhoera thoko iria mũthiaga, nĩ ngoretwo ngĩra andũ na twĩ mahoya-inĩ ũikare o hau thoko-inĩ ĩyo na ũtue matua mega na marũmu ma kũhamũra. Kwĩ mahoya tũrarĩ namo ma kũigua kiugo kĩa Ngai, rĩu twĩ mahoya-inĩ ma kũhithwo nĩ Ngai. Ndakũrire twarane na thimu icio, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa marahingithia ũrathi wa ũtunyani, na nĩ njũĩ Ngai witũ kũrĩ na ũndũ egwĩka. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 tũtanaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 12 raini ya 26, tamba ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 kwambĩrĩria 1. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai ũrĩa twendete kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩ kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haroi. Rũcinĩ gwakĩa rĩ,
niguo mahingagia undu ucio amu hinya wa kuwika menaguo. Andu aria mari ite-ini mena hinya wa gutunyana thoko, mena hinya wa gutunyana migunda, mena hinya wa gutharia ibanda cianyu, na maundu maya marathugundwo na magathugundika. No mena haro ya Ngai, no ruo na maithori na kieha iri kuo micii-ini, andu magietha gia kuria na gia kunywa na gwa kuroka. Rekei turire kiugo-ini kia Ngai tuhithwo ni Ngai, tondu ona ariithi kuria tungiurira othe ni magarurukite. Tuihurite thi na twithi itari na tha nginya kigongona-ini. Kigongona kia Ngai gitiri na tha. Andu aria tena aria mure matiri na tha, bata ni kuria na kunywa na ngumo na igweta. Mandiko ma Ngai uria njaragia uhoro wake matihingicaga, to kiugo kia Ngai gitihingicaga, na kiugo kia Ngai ni githeru. Ariu na aria ithe witu, na nikio Mika 2 ndamuthomera, na ningumuthomera laini ya keri. Ati meriragiria migunda ino ĩ bara-inĩ ya Githurai na makamitunyana na nyumba na magathie nacio. Mahinyagiriria mundu hamwe na andu a nyumba yake. Atumia aria me hau mendagia thoko icio marahinyiririo hamwe na ciana ciake, o mwene nyumba na ugai wake. Ngai witu arotuteithia. Uyu ni uhoro wa maithori, ati thiini wa laini ya keri roiga atiri thiini wa Mika 2, na ndi muthomeire ibuku riri ringi. Meriragiria migunda na makamitunyana, megwaka mamoro na make manyumba. Meriragiria migunda na makamitunyana na nyumba na magathie nacio. Mahinyagiriria mundu hamwe na andu a nyumba yake, o mwene nyumba na ugai wake. Uguo niguo thi tarie. Tareke gucokerere thiini wa laini imwe na ya keri na ya gatatu nyitithanie. He kaya andu aria mathugundaga waganu na mageciria maundu moru mari o uriri mena haroi. Rucini gwake niguo mahingagia undu ucio. Wira uyu urutagwo kiroko wa kumomorera andu, amu hinya wa kuwika undu ucio menaguo. Meriragiria migunda na makamitunyana na nyumba na magathie nacio. Mahinyagiriria mundu hamwe na andu a nyumba yake, o mwene nyumba na ugai wake. Tondu ucio Jehova ekuga u atiriri, ni guthugunda uru wa gukirira muhiriga ucio, na mutikahota guthemia ngingo cianyu hari guo, ona kana mucoke gwitwara na mwikiriro, ni undu matuko maya ni ma mutino. Ni undu matuko maya ni ma mutino. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na gwiciria ni twanyitanira nawe uhoro wa Mika 2 na ni wanyita
na nĩtũgũthoma taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 36 kwambĩrĩria 1. Ingĩra thĩinĩ wa Thaburi 36 kwambĩrĩria 1. Kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩroiga atĩrĩrĩ: ũremi wa mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ wa kũndĩkĩria ngoro-inĩ yakwa atĩ maitho-inĩ make hatirĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Raini ya kerĩ ĩkoiga atĩrĩrĩ: amu maitho-inĩ make mwene esaraga akĩĩraga atĩ waganu wake ndũkamenyeka nĩguo ũgĩthũrwo. Esaraga akĩĩraga atĩ waganu wake ndũkamenyeka nĩguo ũgĩthũrwo. Raini ya gatatũ na ya kana nĩ nditũ. Ndeto cia kanua gake no ũmaramari na ũrĩa ma, nĩatigĩte gũtuĩka mũndũ mũũgĩ wa gwĩkaga wega. Raini ya kana thikĩrĩria nĩyo twacoka na harĩ ũguo thĩinĩ wa Mika 2. Arĩ ũrĩrĩ no maũndũ ma waganu arathugunda. Eigĩte njĩra-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ njega, ũũru rĩ ndaũthũraga. Nĩ kũrĩ andũ matathũire ũũru, nĩ kũrĩ andũ matathũire mbara. Ndiũĩ kana nĩ mũraigua ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ngũhuha coro kona 4 ciothe cia thĩ njuge ũrĩa gũtari na ũrĩa kũhana. Na gĩtũmi kĩa momorerwo nĩ tondũ nĩ andũ marathugunda maũndũ ma waganu marĩ ũrĩrĩ na akao. Nĩ roho wa Ahab na Jezebeli ũkĩenda kũhatĩrĩria Naboth. Naguo roho wona biũ koyo gaikie mũhiko ũkaheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũkariganĩrwo nĩ ũrathi. Tathikĩrĩria raini ya 5. Ũtugi waku Jehova ũkinyĩte o igũrũ. Wĩhokeki waku ũgagĩkinya o kũrĩa matu-inĩ. Ũthingu waku no ta irĩma cia Mũrungu. Matuĩro maku marikĩte ta kũrĩa kũriku iria-inĩ. We Jehova rĩ, nĩwe ũhonokagia andũ gwata nyamũ. Ngai nĩwe ũngĩhota kũhonokia andũ arĩa marĩ thoko-inĩ citũ. Nĩwe ũngĩhota kũmahitha. Nĩwe ũngĩhota kũhitha andũ arĩa marĩ thoko-inĩ. Nĩwe ũngĩhota Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota. Nĩwe ũngĩhota kũhitha andũ arĩa marathugundĩrwo gũtunywo mĩgũnda yao na ĩgathio nayo nĩ andũ marĩ ũrĩrĩ tondũ mena ũhoti wa gwĩka maũndũ macio, nĩguo mikatwĩra. Mena hinya ũcio. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Raini ya 7 rĩuga atĩrĩrĩ: ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata-ĩ. Ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata-ĩ. Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Ũkaitũhithwo nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bata-ĩ.
ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku ihũnage o wega, na rũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Ndiũĩ kana twĩ hamwe, kana mũkuga ningĩ nĩ ndĩrathiĩ narua, nĩ ndĩrateng'era narua. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 9 na ya 10 na 11 na 12. Nĩ gũkorwo itherũkĩro rĩa muoyo nĩ harĩwe. Rĩrĩ tũrĩ ũtheri-inĩ waku niho tũrĩonagĩra ũtheri. Tũrĩ ũtheri-inĩ waku Ngai niho tũkwĩonera ũtheri witũ. Andũ acio makũĩrĩ no gĩtũme ũtugi waku ũrũmanagĩrie harĩo. Ũthingu waku naguo reke ũtũre harĩ acio erekereru ngoro. Ndũkanareke hatĩkwo nĩ kũgũrũ kũrĩa kwa mwĩono. Ngai tiga kũreka andũ aya mahatĩkwo nĩ magũrũ. Aya marĩ mathoko-inĩ tiga kũreka mahatĩkwo nĩ magũrũ marĩa marĩ na mwĩono. Tiga gũkareka nindũrwo nĩ guoko kwa arĩa maramari. Athamaki matiũraganaga na moko mao, nĩ gũtambũrũkia matambũrũkagia kũragana na guoko kwa mũndũ ũngĩ. Gũtunyana indo matingĩtunyana na moko mao, matunyanaga na guoko kwa mũndũ ũngĩ. Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ harĩa mũndũ erĩ twĩre Ngai ndũkanareke hatĩkwo nĩ kũgũrũ kũrĩa kwa mwĩono. Ngai tiga gũkareka nindũrwo nĩ guoko kwa arĩa maramari. Acio eki maũndũ ma waganu rĩu nĩ agũu o hau, gũikanio nĩ aikanie na matikahota gũkĩra. Matikahota gũkĩra. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Ayubu na Jeremia kĩũrĩtie andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu matũre muoyo? Bwana asifiwe sana. Taingira thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 21. Nĩ Ayubu. Ewe ona ndahĩtio mũthĩ ũndekere tondũ Ayubu rĩu wĩna kũmwathani. Mbara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa. Tanjĩra-inĩ namba cigana ibuku rĩa Ayubu? No nyite reference icio ciothe ndĩrakũhe. Tondũ ũguo nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndagũtinda ngĩkũgũria. Tondũ rĩakwa nĩ rĩerũ rĩu gĩkarĩmaka. Nĩmũhumbũririe andũ a Ngai. Humbũriai mũnjĩre. Humbũria Ayubu 21 6:23. Nĩho nĩ ũguo nĩguo nyendaga. Ũtegũtinda ũgĩka atĩ. Thengiũ wa Njirũ 6:21. Taingira thĩinĩ wa raini ya 7. Nĩrĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩkĩ? Na makaya gũkũrai ona magakiragĩrĩria ũhoti. Mbeũ yao nĩ gwataga hinya kũu marĩ makĩmĩonaga. Rũciaro rũu rwao rũgakĩhanda mbere-inĩ ya maitho mao. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ yao ĩikaraga ĩhorereirwo, gũtikinyaga ũndũ ũrĩ guoya, ona rũcami rwa Ngai rũtimahutagia. Njamba ciao itihatagĩra kũgwatia, nacio mori ciao iciaraga na gũtirĩ ngĩhuna.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ njamba ciao cia ndegwa itihatagĩra kũgwatia, nacio mori ciao iciaraga na gũtirĩ ngĩhuna. Twana twao rĩrĩa matwĩra tumagare nĩ tũingĩ o ta rũũru, na ciana ciao iria nene nĩ itũhatũhaga. Githĩ ndĩrona magĩtũhatũha gũkũ na Lamborghini, kerwo hii ngari ya 90 million, ngari ya 70 million, nĩ gũtũhatũha gũkũ. Nao ene nĩ kũina mainaga makĩhũraga tũhembe na inanda cia mũgeeto, na magakenagio nĩ kayũ ka mũtũrirũ. Bwana asifiwe sana. Mwandĩko makoiga atĩ makinyagia matukũ mao thĩinĩ wa line ya 13, makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega, magacoka makaharũrũka kwa ngoma o narua. Ũguo makorwo me ndungu na me ngũ cia mwaki wa kwa ngoma. Nĩ kũrĩ andũ maciarĩtwo nĩ tondũ wa gũgakorwo marĩ kĩbiriti, arĩa angĩ marĩ ndungu, arĩa angĩ marĩ ngũ cia kwa ngoma. Na no merire Mũrungu atĩrĩ, thiĩ tigana na ithuĩ, nĩ amu tũtikwenda kũmenya njĩra ciaku. Matiendaga kũmenya njĩra ici cia Ngai, makorwo makiuga gũtirĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, moragia atĩrĩrĩ, mwene hinya kaya kĩrĩ kĩ atĩ tũkĩmũtungatagĩre, na ũguno nĩ ũrĩkũ tũngĩona ona tũngĩmũhoyaga. No atĩrĩ, wega ũcio monaga rĩ, ti moko mao ene maũgwatĩrĩire. Ũtaro wa acio aganu ũrondaihĩrĩria mũno. Ũhoro nĩ mũritũ wĩ thĩinĩ wa Ayubu 21, na ngwĩciria nĩ mũranyita na mũtigakorwo mwĩnja ya ũhoro. Bwana asifiwe sana. Teke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 12. Jeremia 12. Tahuboria Jeremia na nĩtũthomete, no mũkũnjũria harĩa rĩ. Tũingĩre Jeremia 12. Mwakinya hau muge imeni. Atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ngũrũ matũre megangarĩte Jehova? Jehova ndũkĩhithe andũ arĩa marĩ aku. Nĩngũcokera Jeremia 12 kwambĩrĩria 1. Atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto. Ngai no ũtũtuĩre cira na kĩhoto to tũrĩ aganu, no tũrekere. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndĩrenda tũteretange. Gũteretanga rĩ, nĩ kwa andũ me ndũgũ. Gũteretanga nĩ kwa andũ me ndũgũ. Tũteretange ũhoro ũyũ. Ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ Jehova, rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ngũrũ matũre megangarĩte? Nĩkĩ gĩtũmaga Jehova?
Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, Ngai witũ tũririkane. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Tareke tũcokere rĩngĩ, tũthomete Ayubu cigana? Ayubu 21 twambĩrĩria 7, no nyite reference icio wega. No twambĩrĩirie na Thaburi 36 twathoma yothe, ũmĩandĩke hau Thaburi 36, Ayubu 21 kwambĩrĩria 7. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 12 kwambĩrĩria 1, tũkinye harĩa tũgũkinyia. Ona no twage maũndũ maingĩ, no tũthome ibuku rĩu na tũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 12, na nĩgetha tũmenye, tondũ narĩo rĩkĩrĩkĩrĩrie hau rĩ, tũmenye kana cioneki iria tuonaga nĩ ciama, tũmenye kana Ngai nĩ atwaragĩria. Atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe, ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ayubu atwĩra atĩa? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ na ũrĩa ng'ũrũ, andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ, matũre megangarĩte? Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩ na amina. No ndĩmwĩre niĩ mwathura na mwanyingĩria, nĩ ndĩmũheaga kompyuta rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ, no ndĩmwĩre niĩ mwathura, thirikari tũkũmĩaka na andũ a mũcati ũrĩa wohagwo haha mbere na andũ a helmeti nĩ ũndũ wa boxing. No ngakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ, na ndakũgarũrũka na ũrĩa ng'ũrũ, no ũgũtũra wĩgangarĩte. Bwana asifiwe sana. Mũtigaikare mũriganĩirwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti mũrĩa ng'ũrũ, ndahana tani. Nĩ ta no ndĩmwĩra, muona mwathura chairman wa mũnanda, ng'ombe cianyu itirĩrĩhaga ndibũ, mũrĩingĩragia maita 3 wiki. Ndakwĩra ngũruta wĩra na arĩmi na arĩa marakama. Ndaingĩra ngahaicia ndawa ya ng'ombe. Kũu nĩ kũrĩra andũ ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ ndamwĩrire roho wa dictatorship nĩguo ũgwathana Kenya. Nĩ ndamwĩrire ona makanitha nĩ megũikio kĩondo-inĩ kĩmwe. Makanitha mekũhũnio mbeca mũno. Thĩinĩ ya Ngai ĩrenda andũ atongu. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithia ũrathi ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha nĩguo kũguũrĩrio yugaga. Marakara ma Ngai marorete gũitĩrĩrio thĩ. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ. Mwaki ũkoira ta mbu, ona ndĩrauga mwaki ũkoira, mwaki ũkura ta mbura. Oiye akĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya.
Haleluya mwathani roho tuthagathage tumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tumbe riri waku. Takatifu kwa sino ithuothe kanitha mathangania na nganja na thiea na muhuthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya haleluya mwathani roho tuthagathage tumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũikanie hakuhĩ na matawa makanio, na taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Mathangania na nganja na thia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Ndamũririe andũ a Ngai mwiga muohorerwo Baranaba biũ. Nĩ Barnaba kana nĩ Baranaba? Barnaba biũ. Andũ a Ngai oi mwatia Barnaba biũ. Ndona nĩtũthomete Thaburi 36 kwambĩrĩria 1, Mika 2 kwambĩrĩria 1 nginya 2. No nĩtũgũcoka hau ha Mika. Ayubu 21 7:13, Jeremia 12. Twathoma mabuku maingĩ atĩa? Na inyuĩ nĩ mwathoma narua. Nĩ wega kũmũririkania. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ ĩrĩ hinya, na nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtooria. Nĩguo rũthiaga. Ngwĩraga ũngĩona scripture ciaingĩha nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania na nĩ ũhoro ndĩrakũhe. Ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria, hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩtũgũcoka na hau ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika. Andũ a Ngai, rekei twĩhithe harĩ Jehova. Bũrũri witũ nĩ mũnyite mĩgwate nĩ ndamathia. No kuona ningĩ mũkĩheo ndawa cia tũhũ cia hinya, ti cia kũgitĩra mĩkingo, kũgitĩra HIV. Menyererai. Haleluya haleluya wapendwa, mwathani arogocwo. Mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka thakame itĩke ĩcokagĩrĩra mũrangĩri. Kũu nĩ kũhanda ũmaraya mũno mũingĩ mũno na ũtharia mũingĩ mũno, na andũ kũheo marũa. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe wĩ gatũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, aheanaga ũhoro wa ndawa cia family planning. Nĩ thauti ĩrora, rũinĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge.
na ngĩgweta mũndũ niĩ ndikona mbara nake nĩ ũrutani ngoragwo ndĩ ũrutani-inĩ ainĩte rwĩmbo akoiga atĩrĩrĩ atĩ airĩtu magĩcoka nĩ thauti ĩrora maheagwo ndawa cia bamĩrĩ na ndiraririkana wega nĩ ngũrũtuĩria nĩ ngũrũrora na ciari kũrutithia ciana nda no atĩ gwakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩaku rĩa wenda kũgĩa mwana rĩ ũtũraga ũgiaga mũhunjia na maguta agĩkũhoera narĩ ũgĩe kamwe no nĩ ũraririkana ciaku waikirie kĩara-inĩ kĩrĩkũ nĩ ũĩ kĩara kĩrĩa wateire mũrũguo nĩ ũĩ kĩara kĩrĩa wateire mwarĩguo unajua nĩ cici ndawa cia kũrigĩrĩria HIV rĩ mũramenya ũrĩa mũreka mnajua venye mnafanya na nitasimama wacheni nimwambie nitasimama kwĩ Ngai hoyaga akaigua kwĩ Ngai njeragĩria gathikĩrĩria na ndiretigĩra ũndũ Bwana asifiwe sana na ndigũ compromise ndĩrona nĩruo rũrũ Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ nĩ thauti we kũraga ũkĩeria gĩtĩ tiũkĩiyũria andũ na roaganu no rũtuĩke worship kana nĩ rwa kĩgoco rũrũ no tũrũikirie kĩgoco-inĩ tiũkĩiyũria andũ na roaganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai na nĩ ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ ona bũrũri-inĩ Saitani kawaingĩrĩire kũ Saitani ko tarĩ tha waingĩrĩire kũ nginya bũrũri-inĩ mama pogetereire kũingĩra State House tigiti harĩa araruta tigiti wa gũthiĩ wathani-inĩ hagathario Saitani ndũrĩ tha nĩma haleluya Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ ũkĩeria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku kĩiyũria andũ na roaganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai na ndĩrĩ mwĩta rĩmwe Mũigai wa Njoroge oke twarangie haha tondũ nĩ mũrata wa andũ aingĩ haleluya ndĩ mwĩta rĩmwe na ithuĩ tũtingĩkararania baba witũ tũtingĩkararania nĩguo Ngai witũ nĩ mwega mugana ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya no tukũ ndinogaga tatũkĩre rwĩmbo rũce ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna gĩa na hinya rwambagĩrĩria ũguo twĩkĩre rwĩmbo rũu na ndũkoime mĩtambo-inĩ gĩa na hinya ndĩkuona kũgũrũ kũu gwakinya ũguo nĩmenyaga
ikaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Sana te mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame yaku, ndingĩũrio. Na mũthĩ nĩ kwaria tũraria teke ngũcokerere kiugo gĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 nĩgetha tũcoke na harĩa Ezekieli tũrĩkie hau. Atĩrĩrĩ we Jehova, rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩwe ũtũire ũnduagĩra cira na kĩhoto. No rĩrĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ ndĩrenda tũteretange. Ũhoro ũyũ rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte itĩ-inĩ iria me thĩinĩ wacio, wabici-inĩ iria me thĩinĩ wacio? Bwana asifiwe sana. Atĩ matũre mekĩte atĩa? Megangarĩte. Nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ nĩ ta kũmahanda ũmahandĩte nao magaikara makindĩirie ta magwatĩte mĩri. Ningĩ nĩ gũkũra marakũra na magaciara maciaro. We no kũgwetwo ũgwetagwo na tũnua twao no ndũrĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ĩndĩ meciria ma ngoro ciao me haraya nawe. No rĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ
nĩ ũnyonaga na ũkoiruria ngoro yakwa ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩwe magucũrũrie ta mbũri gũthiĩ gũthĩnjwo na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũragwo. Marũmĩrĩre ta mbũri gũthiĩ gũthĩnjwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũthondeka mĩthiĩre kana arũngĩrĩrie njĩra. Niĩ thuthuria Mũrungu. Haya, katũthome raini ya kana no tũthiĩte. He ĩthĩ ĩgũtũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ. Thĩ ĩgũtũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ. Ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete. Amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũraga kuo. Nĩ gũkorwo andũ acio moigaga atĩrĩ maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona nĩ ekũmona. Ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 na nĩ tũgũcoka hanini ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Mika. Ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 ũke haha ũguo raini ya 26. Amen. Ici thiko ciothe nĩ tũgũtũrĩkia. Ezekieli 12:26 ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, atĩrĩrĩ, andũ acio nyũmba ya Isiraeli moigĩte atĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa onaga rĩ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Haleluya. Na arathaga ũhoro wa ihinda iraya mũno ũgĩgakinya. Nĩguo moiga. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 28, tondũ ũcio mere atĩrĩ, Mwathani. Haleluya. Tĩri yake nĩ ndaruga. Tũcokere 26. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, atĩrĩrĩ, andũ acio nyũmba ya Isiraeli moigĩte atĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa onaga rĩ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Na arathaga ũhoro wa ihinda iraya mũno ũgĩgakinya. Bwana asifiwe sana. Raini ya 28. Tondũ ũcio mere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, hatirĩ kiugo ona kĩmwe kĩa ũhoro wakwa gĩgacoka gũtĩĩrio uayemeni ona atĩa. No rĩrĩ, ũhoro ũrĩa ngaria nĩ kũhingio ũkahingio, ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ kũhingio gĩkũhingio. Bwana asifiwe sana. Ngai hingia kiugo gĩa kũhitha andũ aku. Hitha andũ ayaku. Hitha athuri na atumia. Na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahithe. Mahithe. Thĩinĩ wa Mika 2 nĩ ndakwĩra nĩ tũgũcoka ho. Na Mika mwanjĩra ĩ kwa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no kĩtobe tũthome Mika. Kĩtobe tũthome Mika. Ndenda mũnjĩre Mika ĩku. Nĩ inyuĩ njetereire mũnjĩre kũrĩa Mika ĩrĩ ndigatinde ngĩgambia. Njĩragwo nĩ ndanegenera andũ na kĩrĩa. No ndenda kũrora Isaia cigana haha. Isaia rĩrĩ 10:71 ndenda kũrora Isaia 43. 43. Kĩtobe tũthome Mika tũtigate raini. Mika 2 10:71. Isaia 43. Sati Isaia 43.
nĩ Isaia 39 nĩtũkũrora nĩtũkũrora andũ a Ngai tũthomaga hamwe gũkũ ithuĩ twĩ haha Mika 2 tũgũthomete nginya raini ya kaigana ngwenda tũthome raini ya 3 na ya 4 no reke tũcokere kuma 1 kaĩ andũ arĩa mathugundaga waganu na mageciria maũndũ moru marĩ o ũrĩrĩ mena haro-ĩ rũcinĩ gwakĩa-rĩ nĩguo mahingagia ũndũ ũcio amu hinya wa kũwĩka menaguo meriragĩria mĩgũnda na makamĩtunyana na nyũmba na magathiĩ nacio mahinyagĩrĩria mũndũ hamwe na andũ a nyũmba yake o mwene nyũmba na ũgai wake. Verse 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ gũthugunda ũru wa gũkĩrĩra mũhĩrĩga ũcio na matikahota gũthemia ngingo cianyu harĩ guo ona kana mũcoke gwĩtwara na mwĩĩkĩrĩro nĩ ũndũ matukũ maya nĩ ma mũtino. Verse 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo-rĩ ugai ameni, andũ nĩ kwaria makaria ũhoro wanyu na ngerekano na marĩre kĩrĩro kĩnene mũno gĩa gũcakaya moige atĩrĩ, tũrĩ atahe o gũtahwo biũ narĩo igai rĩa andũ aitũ nĩarĩgarũrĩte nĩarĩthengeirie o gũthengia mĩgũnda itũ amĩgayanĩirie andũ arĩa aremu. Tondũ ũcio kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Jehova hatigacoka kuoneka mũndũ ona ũrĩkũ wa gũcuka mĩtĩ na ũndũ wa gũthima ithaka na mũkanda. Gũthima ikanda mĩgũnda ĩyo mũrathima na mĩkanda-rĩ, ihinda rĩanyu nĩ rĩakinya mũthia. Makinya macio mũragayana-rĩ, ihinda rĩanyu nĩ rĩathira. Maithori marĩa mekũrĩrwo ndũnyũ-inĩ-rĩ, mũkwambĩrĩria kũbutha mwĩ muoyo, mũkũbutha mũgĩthiaga na bara ũguo. Ruo rũrĩa andũ mekũgererio nĩ mabengire na macako na macairũko-rĩ, maithori macio-rĩ mekwambĩrĩria kũmũrĩa twara twanyu twa mũira tũke kahora. Mwĩmenyererei maithori ma mũthenya wa Ngai, mwĩmenyererei maithori ma ngĩa cia Ngai. Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia thĩini ake, tondũ Ngai nĩ arĩ thĩini ake, tondũ maithori ma andũ acio nĩ ũrogi. Maithori ma andũ acio meruo kwĩ ma ndundu, tondũ mariragwo maithori mahiũ ma ruo. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũnyitĩrĩra moko maya makwa, ndikuga maitũ makwa matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, matunyane, moragane, magerane ngero, mahoe mĩhianano. Moko makwa mekũnyitĩrĩra ngoro ĩno ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ ũrĩrĩ mena haro, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndenda ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 39 mũraini wa 8. Hĩndĩ ĩyo Hezekia agĩkĩra Isaia atĩrĩ, uge wa Jehova ũcio waria nĩ mwega
uge wa Jehova ucio wario nĩ mwega, no ucio wario kĩgongona nĩ mwega na ndũgũthira. Tondu eiraga na ngoro atĩrĩ, no gũkorwo matukũ-inĩ makwa nĩguo gũtũra gwĩ thayũ na ũhoro wa ma. Gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ ũhurũko. Arutwo a Mwathani ona Jesu okona eruthiaga atĩa nake ndawonire, arutwo ake atiga makĩnyarirĩka, gĩtũmi othe makuire gĩkuũ kĩa ruo. Hĩndĩ ĩyo Hezekia agĩkĩra Isaia atĩrĩ, uge wa Jehova ucio waria nĩ mwega, ũrathi nĩ ũkũhinga. Ũrathi wa Isaia nĩ wahingire, no kĩgerera matũ-inĩ ma ndungata ya Ngai etagwo Hezekia. Maũndũ marĩa tũraria nĩ mekũhinga, nĩ mekũhinga na mekũhinga mũkĩonagĩra, na mũkũnyarirĩka na mwage gũtuo nginya nĩ ciana cianyu. Nĩ kũrĩria athĩni a Ngai. Hallelujah. Rĩmwe njaragia ngahũta piũ na ngaigua nĩ ndanoga meciria. Naguo kanitha ũyũ tondũ nĩ waku Ngai ũrũĩrĩre, tondu aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai ũmahithe, Ngai tũhithe. Rekei tũthaithane tũhithwo nĩ Ngai. Andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo no matũkinyĩre, no Ngai angĩtũhitha thũ itigũtuona na itigatũkinyĩra tene na tene nginya Jesu akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Nderire andũ biacara cianyu nĩ targeted, nĩ ndamwĩrire ũguo. Kimwĩra biacara cianyu nĩ njikarĩre thĩ na nĩ njorote. Kiugo-kĩrai tũthaithe Ngai. Ibanda ikĩmomorwo citũ itikamomorwo. O ũguo noguo ndamwĩrire. Na ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na ngwĩciria nĩ mũkũririkana maũndũ macio. Rĩu ndĩramwĩra ũkai tũhithwo nĩ Ngai. Arahũrai andũ arĩa marĩ kwanyu mĩciĩ, mũmatũme moke tũhithwo nĩ Ngai. Nĩ igongona rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Itu rĩa wega wa Ngai rĩrotũikũrũkĩra twĩ kũrĩa tũrĩ. Ngai ũyũ wahithaga kĩrĩndĩ gĩake moko-inĩ ma Firaũni, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Mũmĩksu inyuĩ mwĩ mabũrũri mwa nanja na mũthikĩrĩrie na mũnjigue, nĩ mwatũma mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra. Nĩ watũma mũndũ ũrĩa ũtũmanaga, tũmanai. Tũmanai ũrĩa mwĩtũmana, hoke mũndũ amũrũgamĩrĩre. Wakorwo ndwĩhota gũtũma nĩ wega, na twĩ online tũrĩ o wega. Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha na Ngai nĩ egũtũhitha.
ati hindi Hezekia agikira Isaia atiri uge hau niho ngwenda gonyita muno uge wa Jehova ucio waria ni mwega athikirai uge wa Jehova tondu iraga na ngoro atiri no gukorwo matuko-ini makwa ni gugutura gwi thayo na uhoro wa ma tondu iraga na ngoro atiri matuko-ini makwa ngiathana ni ta matuko maria mathamaki aria manahitukana kuu mbere timo andu ni mohigite ai andu ni mekugeria kuguoyohio na njira cia mithemba mingi no kuri na undu uria Ngai aritie kuri na undu uria mwene uhoti oigite na Ngai ni Ngai ni mwaigua atiriri bururi atiriri bururi riria mautiririre Alimeleku na muka maturire ku Ngai ni agituteithia haleluya ndirakwira nie nijue ni munyitite uhoro riu no gitikira ugeterera heane uhoro na muheanire ungiri ni uikaranga ndekereirie maundu mothe maria njathitwo ndaria maundu mothe maria njathitwo nituguturikia ruthingo tondu twi thiini na tuturanitie na andu akiruka kiremu andu amaitu mena maitho makuona no matirona no kiria kiratuma mage kuona ni gutongorio ni Ngai yanda ungiturikia ruthingo rwa Ngai yanda no uhote kwaririria muthini Ngai itu ni mwihokeku tuturanitie na andu mena maitho makuona na matirona andu mena matu ma kuigua na matiraigua Ngai itu ni mwihokeku teke turikiririe na laini haha ya Mika 2:12 Ngai ni arenda tucokanirire Ngai ni arenda tucokanirire ari na ithe witu Mandiko maruga ati thiini wa Mika 2:12 atiriri inyuĩ nyumba ya Jakubu ti theru ni ngamucokanĩrĩria inyuothe hamwe na ndirĩ hingo itagacokanĩrĩria matigari ma Isiraeli ndimaige o handũ hamwe ta ng'ondu cia Bozara namo matuĩke o ta rũũru rwa mbũri rũrĩ ũrĩithio-inĩ waruo namo maronje ironja inene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ amo magakorwo maingĩhĩte matigari Bwana asifiwe sana take gucokerera ringi Mika 12 nikio gwire niyo tugucoka atiriri inyuĩ andũ nyũmba ya Jakubu ti theru wewe Muisiraeli nyide Muisiraeli ni ithuĩ tũrarĩrio nĩ kiugo gĩkĩ atiriri inyuĩ andũ nyũmba inyuĩ andũ a Jakubu atiriri inyuĩ andũ a Jakubu ti theru nĩ ngamucokanĩrĩria inyuothe hamwe na ndirĩ hingo itagacokanĩrĩria matigari ma Isiraeli ndimaige o handũ hamwe ta ng'ondu cia Bozara macio matigari noigua namo matuĩke o ta rũũru rwa mbũri rũrĩ ũrĩithio-inĩ waruo namo matigari macio makerwo atĩrĩ namo maronje ironja inene nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ amo magakorwo maingĩhĩte
Laini ya mwisho nigetha ona niĩ ngĩrĩkie. Laini ya mwisho ya 13. Mũmatũrĩkĩrie njĩra nĩ mũthiu mbere yao, amatongorie nao nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magethira. Nĩ matũrĩkĩtie, nĩ moinĩkĩte makoima kĩhingo-inĩ magathi matũrĩkĩtie rũthingo magethiĩra. Mũthamaki wao nĩ mũhĩtũku akamathiĩ mbere, nake Jehova, haleluya, ugai amen nene, semeni capital amen, atĩ nake Jehova niwe ũmatongoretie. Arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, ngumo na ũgocirwo gũcokerera. Ĩni ngumo na ũgocirwo gũcokerera, hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, ngumo na ũgocirwo gũcokerera. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. We Ngai nĩwe ũgũtũtongoria na nĩwe ũgũtũhitha, tondũ arĩa wĩtongoreirie matitoragio nĩ mbara. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Njiguĩrĩra tha na ũhithe Mwathani, tondũ niĩ ndĩrirĩirie kũhithwo nĩwe. Hitha andũ aya, hitha kĩgongona gĩkĩ, hitha wĩra ũyũ. Hitha andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũhithe Ngai, ona tũgĩtũngana mweri 6 mweri wa 3, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ, mahoya ma ngwatanĩro, nĩgetha ũtũhithe. Tũhithe tu Ngai, tũhithe tu mũrĩithi ũrĩ hinya, reke tũhithwo nĩwe. Twehitha harĩ we Ngai, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta manyu ma mĩthemba yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũcinĩ gwakĩa, mahaũ-inĩ ma rũcinĩ. Bye bye, God bless you. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Maraki 3 kamuhari ga 10, Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe, muoite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo, muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ, o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona, no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo.
ona kunyonekanira ni ukoretwo na hinya